makue igumone ndira manyitire ndumiriri yakia ndira igagucokerie macokio makue igumona njira ya kameme tondu ndikirithiri egukinya ni gikui ucio ni undu wa muingi tondu ndikirithiri egukinya ni gikui ucio ni undu wa muingi Wambere urandikite ukanjira kunywa dawa ya mbia ume thina ati tondu aciari aku meitite makaiga ati ndingikuhingia ati tondu nyinaga nyimbo cia gwa Saitani na inyuĩ mũrĩ ahonoki ati tondu nyinaga nyimbo cia gwa Saitani na inyuĩ mũrĩ ahonoki Wakeri uranjirite ndiwe theirwo muthuri mwanake wa muhutia no ikiukaririo ndithemba 14 thiri urakunyiirwo kabo ikekuonage andu akunywa dawa ya mbendi ukwe uture kabo ikekuonage andu akunywa dawa munyendi ukwe uture Nyimbo iria niĩ nyinaga ĩno ta iria Solomoni ainagira mũmoni na ingĩ cia morutani mĩtugo ya Gĩkũyũ itũrere ciana citũ akorwo nĩhĩtagia Ngai wa Solomoni ndagũthaitha njohera akorwo nĩhĩtagia Ngai wa Solomoni ndagũthaitha